etigitwo itali na uikaro thutha wa baba wao kwendia mugunda wao na kumamomorera nyumba iria maikaraga. Muthomi mari hamwe na mutumia wake maugite mugunda uyu waheirwo ni baba wao no indi aracokire kwendia na njira ya hitho thengia yao gukorwo mafuatite makinya maria magiriire na kuoya taito ya mugunda uyu. Riri mbura nene irathii na mbere na guthandana icigo-ini itiganite. Muthomi na mutumia wake matigitwo heho-ini thutha wa baba wao kumamomorera nyumba na kwendia mugunda uria nyumba ino yakitwo. Muthomi na mutumia wake Mary maugite baba wao niwe wamaheire mugunda uyu na kuria marumirire makinya maria magiriire na makigwatira title deed ya mugunda uyu, na hau niho mambirie gwaka no indi maracokire kumenya thutha-ini mugunda ni wendirio ni baba wao na njira ya hitho. Mundu ucio enderio mugunda gwire ndari batana nyumba kena batana mugunda na ruga kiomora nyumba yakwa na matiani ni fofu makiendaniria mugunda tunginya bau niko mbukire ngithira nyumba kiroko ni nyomore ona mavati marari nethere maimbete nyumba yakwa ngithira mwana manini na indo ira yakunda rimo nya ciethira ku nyumba manda mucuga no wagurite aragurire nyumba yetu rwa bau na kirwa bau na tuguti ndo twerirwo kana nyumba yo ikwene kana gutiri orire tu na taito yetu ire ona nyumba yetu ikwao iprotiri mugunda ari gwetu. Matigitwo na ciuria kiondorita kuona baba wao niwe warugamirire mwako wa nyumba yao no indi nowe ucokete kumomora nyumba ino makirigwo niki kingituma o ikinya ta riri. Mary na uria ni mutumia wa muthomi akiremwo gutariria ruo rwake kuona akuhiriirie gutanahirwo na mwana na matire na handu mangita mucii. Itha ino ni pregnant saizi deadline yangu ni kesho na ndiramenya after this kuria nguthi na kuria mwana uria ngai kundethia kuria ngenukia. Muthomi na mutumia wake ni mageretie gwetha uteithio kuri thirikari no makauga matire mamukira uteithio o wothe. Riu makiuria atongoria mwena uyu na andu wendi mwega kuingirira ndeto ino na kumateithiriria kugia na mucii na kwamukira kihoto kiao na riu igeria ritu ria kwaraniria na baba wao rikiringe ihiga. Riu ni no mburie tondu turathire kwa thigari wa mundu ira twari nake last time akithia agitura kenda ngivota gusolve problem yetu nitu tugasolverwa ni mwene mugunda na MCA. Riu no mburie thirikari actually watu wapewe haki zao ni tondu ni ndino nabuve na haki hata moja tulipewa nituvira thimu nginya kuri DCI agitura this time andu matira rorerwa uforwa kwa kanyomba we amba ini anakawa ndimu andike na ndimu thomu kiu ni nimbeche kora kuri na court order ya nyomba ino ni anatumite na loan na ndimu ligunya kuri varoni ru mavoya makwa ni corona ni compensate mbote kuri varoni ru tondu na thaino ni ari varoni rwa kindu ndarona nyomba yakwa imbomore. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Nduta wa Buthia. Anyititemi sekta-ini ya ugima wa mwiri ni monekete kwaga kuiganira na mogaruruku maria maratafanirio ni President William Ruto maguthamia Minister Deborah Barasa na kwamura Aden Duale ta Minister wa ugima wa mwiri. Atongoria kiama gia KMPDU hamwe na uguo maugite Ministry ya ugima wa mwiri ifatie gutongorio ni murigitani ohigereire thiini wa maundu maria muingi urabatara megi ugima wa mwiri Edith Muteti. Mogaruruku maria makoretwo magitafanio mahinda kwa mahinda ni President Ministry-ini ya ugima wa mwiri ni monekete kuraraka anyiti itemi matiganite aria moigite undu uyu waya gutebebia gukinyanira kwa motungata. Atongoria kiama-ini kia arigitani gia KMPDU matariirie kwaga kuiganira na kwamurwo kwa Aden Duale ta Minister wa ugima wa mwiri na riendekithia riao ni kugia na Minister uhigireire maundu-ini ma urigiti Edith Muteti. Dr. Deborah, for the months she has been in office, we gave a strike notice. But it was for the first time in the history of the union that a strike notice that has been issued was not materialized. Why? Because she understood the role of doctors. She understood what we needed to be done, and they were not politicized issues. Ngwataniro ino yugite ndigutigithiria hari gutindikiriria thirikari ihingie maundu maria maiguithaniirie guku makiruta mukana wa gucokereria mirurungano kungikinya maundu macio matikuhingio. We don't participate in politics. We only participate in withholding our skills. And therefore, no amount of politics can resolve the issues that are pending. And number one of them is the issue of interns. She must
come out understanding their role. Ihinda-inĩ rĩu nĩ mokĩrĩire mũbango wa motungata wa SHA makiuga ũraruta wĩra o kũrĩ ateti kũrĩa naguo mũingĩ ũthiĩte na mbere na kũnyamarĩka. Mweta Kirinyaga arĩa matũragia ndagĩtarĩ ao marĩ contract-inĩ na contract ciathira matimahaya gratuity na nĩ moyo ũguo nĩ mũgarũ wa watho. I want to warn the new minister that she should not come in the same breath that we had with the former minister who was in a way bastardizing our collective bargaining agreements and looking down upon the profession with disdain and disrespect. That does not go well. Ngwatanĩro ĩno hamwe na ũguo nĩ ũkĩrĩire thirikari ya kaunti ya Kiambu makiuga ĩkoretwo ĩkĩrũgamia wĩra arigitani gũtarĩ kũrũmĩrĩra makinya marĩa magĩrĩire. Ndawa ti kũiywo iraiywo nĩ kũgũrwo itakorwo igũrĩtwo na akorwo nĩ iraiywo nĩ tũgakena mũno rĩrĩa tũkona ndagĩtarĩ maraiya manyitĩtwo marĩ igoti-inĩ reke tũkarũĩra mbara igoti-inĩ no handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Mabitha a rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA nĩ meranĩire kwarĩra mĩbango mĩkinyanĩru ya kũhotithia kũhũthia ũngania wa magoti. Commissioner General wa KRA Humphrey Watanga augĩte mĩbango ĩno nĩ kũhotithia mũingĩ na arĩhia magoti gũtaũkwo wega maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ ũruti wĩra wa rũhonge rũrũ nĩguo kũmatia ndũgũ yao ndeto-inĩ ya ũrĩhi wa magoti. Commissioner General wa KRA Humphrey Watangi akĩaria hĩndĩ ya kĩgomano na onjoria taũni-inĩ ya Nyahururu aumagarĩtio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya KRA Nderitu Mũrĩithi kũrĩa magĩte na mweke wa kwaranĩria na gũcenjania meciria ma ũrĩa rũhonge rũrũ rũngĩgacĩrithia ndũgũ yao na nĩguo gũtigĩrĩra gũtineyumĩria thigithigi ũrĩhi-inĩ wa magoti. The Kenya Revenue Authority this year turns 30 years old. And as we turn 30, we've also launched our 5-year corporate strategy, the 9th corporate plan. And within that, we are focusing on a customer-centric approach. We want to approach taxpayers as our client. And in doing so, we want to identify much more simpler ways in which we can engage our taxpayers and how our taxpayers can also engage the tax administration process. Ihinda-inĩ rĩu Watanga augĩte KRA nĩ ĩrabanga kũgĩa na njĩra ingĩ cia kĩrĩu cia ũheani wa mĩhũri kũrĩ indo iria irĩhagio magoti ta njohi gũkũ ngwatanĩro ya ene irabu na mĩkawa kana baritas makĩenda thirikari kũhinga irabu cia DEFCO makiuga nĩ irathararia wĩra wao na njĩra nene. Kĩrĩa tũrakena nĩ atĩ ithuĩ ta endia starehe kana sherehe nĩ tũkire haha na thĩna ũmwe atĩ kwĩna irabu ciretwo cia DEFCO cirendia njohi itarĩhĩirwo igoti na ũmũthĩ nĩ twaiguo ona nĩ twaiguo nĩ twakena atĩ KRA nĩ yauga nĩ yatũigua na nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũhinga irabu icio na toguo tu andũ arĩa mararani irabu icio onao nĩ megũthi metio magoti macio maraga kũrĩha. Ene irabu na mĩkawa magĩtongorio nĩ mwandĩki wao Boniface Gacoka nĩ matongeretie ikinya rĩa maabitha ya KRA rĩa gũtabania gĩikaro nao gĩa kwaranĩria amu nĩ mahotete gũtaũkĩrwo wega maũndũ-inĩ matiganĩte hamwe na kũgĩa na mweke wa kũheana mateta na mendekithia mao. Ũmũthĩ nĩ twakorwo na mũcemanio harĩa nĩ twaruta maoni maitũ ũhoro wa ũrĩa tũngĩnyitanĩra na KRA na ũrĩa tũngĩaranĩria na ũmũthĩ nĩ tuona ta KRA nĩ yacenjia atĩ KRA nĩ andũ rĩu tũngĩthiĩ tũma approach nĩ twathoma maũndũ maingĩ na tũrahoya Kenyans ciothe ona inyuĩ mũigua forums ta ici mũthi mũigue tũtige guoya wa gũcemania na thirikari. Ũmũthĩ ithuĩ ta andũ a biacara nĩ twathoma maũndũ maingĩ na nĩ tuona kumbe KRA kumbe ũtongoria ũngĩcenjia ona maũndũ no macenjie. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Na riboti ya Francis Mwangi wa wĩra kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia nĩyo yatũkinyithĩria mũthia wa marĩa tũgũthagathagĩire thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ rĩa mohoro matũra-inĩ na wona ciahanda thaa ithatũ nĩ tũgũkorwo na mũtambũrũko wa riboti nyingĩ iria tũgũthagathagĩire na no niĩ ngũgĩkorwo hamwe nawe na nĩ ngũgĩkũria na gĩtĩo ũikare mũtambo-inĩ na ũkenerere tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngonjiri tuma na wagaki wa Mũthoni arĩ mũthethaũri na njĩra ciĩko tũcemanie thaa ithatũ.